Ni kiumia kimwe kuma ngigĩ ciagũmĩra matũra ma kaunti cia Marsabit, Mandera na Wajir. Ona gũtuĩka thirikari ĩrauga gũtirĩ ũthũkangia ciĩkĩte, nĩ amu kaunti-inĩ icio gũtirĩ maguo. They have damaged mainly the trees and bushes in those counties and some of the pastures and browse plants that feed our livestock do use. Kũringana na thirikari, ngigĩ ici ithamĩire Kenya nĩ iria iraciaranĩire na iraga gũikarwo mabũrũri-inĩ ma Somalia na Ethiopia, na Kenya ndĩrĩ hũthĩra ya gũtharĩkĩrwo nĩ ngigĩ, kuona ciĩrĩgĩte kũgĩa na Kenya miaka 12 mĩhetũku. Kwa hivyo sayansi iliyoko ni kwamba lazima watue kwanza ndio kisha tuweze kufanya nini? Kwa spray ama kupigia zile madawa. Kwa hivyo kisayansi ni kwamba tuweze kufanya ile kazi nyakati ambazo wametua. Vinginevyo itakuwa ni kazi bure tu. Thirikari nĩ ĩreganĩte na ũhoro atĩ nĩ ĩtũmĩte maabitha mbirarũ kũratha ngigĩ icio, na itanya rĩayo inene ĩrauga nĩ gũtigĩrĩra ngigĩ icio iria ithiaga mũno na rũhuho itinatamba kaunti-inĩ ingĩ. Handheld sprayers will do control in very limited areas. They will not be able to do large areas. The large areas of control will be done using aircraft, the aerial spray. Ngigĩ ici nĩ ũgwati kũrĩ nyeki, mĩtĩ na ona maciaro ma mĩgũnda, na nĩ ũndũ ũngĩiga bũrũri hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ministry ya ũrĩmi ĩkiuga thĩinĩ wa ciumia 2 ciũkĩte, ũgwati ũyũ nĩ ũkũhukio marĩ ũnyitanĩri na mabũrũri ma Somalia na Ethiopia. Lakini tunahakikisha kwamba wiki 2 zijayo lazima tuwe tumepambana na hiyo hali, kwa sababu tumetuma mandege iko juu. Wale ambao wataalamu wanaangalia, tunaziangalia, tunafanya monitoring ya kutosha, kwa sababu tukikubalia hiyo movement iendelee, the destruction will be too high for us to contain them. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.